Thank you choir ya Kikuyu. Elder Miriam to her intimations. Wathani agocwo gitagwo Miriam Kamau. Nitukwenda kumumenyithia next Sunday andu a Kikuyu ni climax ya PCMF na koguo nio mewira na nitukwirwo uhoro makiria. Shakaina Presbyterian School niranirira wira LCC na PCM Kikuyu Church na Board of Management of Shakaina Presbyterian School uri sukuru wa guku Kikuyu ni uranirira wira wa school bus driver. Wira wa school bus driver na he maundu maigano na marendwo agiko ni we mundu ungienda wira uyu no uke nguhe maundu mau niguo akiharirie. Kuma youth desk ya Kikuyu ni marera members hao kwina online Bible study muthenya wa gatatu thaa 3 cia hwaini. Youth desk ya Kikuyu irauga kwina online Bible study muthenya wa gatatu thaa 3 cia hwaini na topic makero ni offering and tithe. Okuma youth desk ni marauga mena mahoya ma youth muthenya wa kana Friday kuria prayer room kwanjia thinashara ya hwaini nya thaa 1 ya hwaini. Nitukwanirira uhiki kwanirira uhiki. Mr. Peterson Musioka Nyaga mwanake wa kwa Chief Collins Twiga location ya Kirumi wa kanitha wa Kariokomo Catholic ni ekwenda kuhikia Miss Jacqueline Mwende Kang'ori muiretu wa kwa Chief Peter Kamau
location ya Theta wa kanitha wa PCA Mukuyu. Kungikorwo kwi mundu uikigiria kiho kingigiria andu acio mahikithanio ta uria kuhikithanagio ni kanitha wa Kristo, ndari hingo atagirirwo ni kumbura. Kwaga undu kumburwo na wikirwo kihoto, andu acio ni makahikithanio kanitha-ini wa PCA Mukuyu muthenya wa Juma mweri 11 tariki 11 mweri wa 11 mwaka wa 2023 thaa 4:30 cia rucini. Riri ni rianirira ria gatatu umuthi mweri 5 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Mwathani arathime acio makirie kuhikithanio kanitha-ini wake. Mwandiki ni Reverend Samuel Gitonga, Parish Minister. Turio hau Jacqueline atwetirie uhiki ucio, Jacqueline Mena Peterson, na oguo tugo gakorwo guku Mukuyu, na thutha reception ikorwo ikuria Ruiru Boys Secondary School. Kuma EVC worship parish team, parish evangelist team ni maharirie maruga worship experience nega korokwo Sunday tariki 12 Sunday no turorete mweri wa 11 guku PCA Mukuyu kwanjia thaa 2 nginya thaa 11. EVC parish ni maharirie worship experience Sunday tariki 12 wa 11 guku PCA Mukuyu kwanjia thaa 8 nginya thaa 11. Na makauga inyuothe ni mwariketwo, all are invited and all EVC members are requested to attend. Kuma Ruiru Presbytery Ebenezer Parish ni turanira uhoro wa retirement ya umwe witu Elder Mary Wairimu Kimajara. The CAC session receive greetings in Jesus' name. The CAC session of Ebenezer Parish has organized a retirement service ceremony of one of our elders, Elder Mary Wairimu Kimajara from PCA Kitamayo Church, which will be on 26th November 2023 at PCA Kitamayo, starting at 10 a.m. All members are requested to give a love offering for her on 19 November 2023. Umwe witu ni anaritaya Elder Mary Wairimu Kimajara, na igongona riu rigakorwo PCA Kitamayo tariki 26 wa 11 na igongona rikajia thaa 4 kuria PCA Kitamayo. Tugakiurio tuheane kiheo ni undu wa utungata wake, nikio twitaga love offering, na undu ni ugekwo makanitha-ini maitu tariki 19. Koguo tariki 19 ugithi kanitha ukehariria ukona kiheo kia urio uraritaya Elder James Elder Mary Wairimu Kimanjara. No turaririkania Light of Passage iri kugo, na koguo we wandikithitie mwana waku wa kahii uhoro ucio wikuo no rajia rucio Monday tariki 6 nginya Saturday tariki 18, na ni muramenyithio ciana icio igoka kwanjia thaa 8 na moke na muciari ndirero male parent or male guardian ni woka company mwana ucio. Kuri ona girls counseling, girls guidance and counseling na yekajia Thursday 16th nginya Friday 17th, na ma graduate hamwe na anake Saturday ya tariki 18. Na agiko mwiritu waku nduri uramu register na kwiyandikithia ni 500 no wiki oguo, na makajia iretu tariki 16 on Thursday. Macio nimo tuma namo, Ngai aturathime tugithi na mbere na githomo. Ni turero tumenyithanie
ohoro wa handu mundu angithie kurugama na twina ho wathi uguo ena handu ngithia ngiko wi mugeni guku no na handu hena haha na thutha no haria ni hega makiria marathimo ni mwathani. Thank you, Elder Miriam. Nyundo wa gutumenyithia maundu macio. Ni hari na kimenyithia gioka kuma County Government of Kiambu, Office of the MCA. Marauga ni mathondekete program ya our senior citizens aria mari miaka 70 guthi na iguru na makorio magetikira guthi haria mugutha office ya chief mweri kenda kuma thaa 4 cia rucini. Aria mari na miaka 70 guthi na iguru ni muramenyithio mugetikira guthi haria mugutha hashifu mweri kenda kuma thaa 4 cia rucini. No tukwenda kumumenyithia ati mutungatiri witu Reverend Samuel Gitonga ne gukorwo agithie transfer akuma mweri 10 wa Januari na toria tumenyerete ni tugakorwo na service ya kumugira kwa heri mweri 17 wa December na tugatungana guku Mukuyu kuma thaa 3:30 mweri 17 wa December niguo tugakorwo tugicemania guku nigetha tugire mutungatiri witu kwa heri. No marua ni megucoka maume ni meguthomwo kuria congregation ini citu tondu andu aria mangiremwo ni gukorwo magiuka mweri 17 no twende maheane kiheo giao kia wendo ni undu wa utungata uria mutungatiri witu atutungatite tuheane iheo aria matangihota guka no ni turenda andu othe metikire gugoka mweri 17 nigetha tugie na igongona ria kugeithia mutungatiri witu tukimwiraga kwa heri. Marua no meguka to that effect. No turamenyithio ati mutungatiri witu ni agukorwo agithie rutha kuma mweri 7 mweri uyu mutungatiri ni aguthie rutha na agacoka mweri 19 wa December na marua no megugiuka congregation ini citu nigetha tumenyithio uhoro ucio. Nikwenda kumunyita ogeni on behalf of CAC session ya Ebenezer muigwe ni munyititwo ogeni na muigwe me maguru-ini ma mwathani mwirigireire kurathimwo niwe. No twende kumenya elders aria matucereire kuma other congregations aria macerete kuma other congregations tafadhali kama wewe ni elder tafadhali simama ili tuweze kukutambua. Okay, to appreciate elders Asio. Thank you so much. Netongienda gukorwo twina inyue haha mbere no ni muguturekera tondu handu haha itu ni hakunderu no ndiuka ni Ebenezer Parish ikiri nene. Koguo ni to appreciate guka kwanyu. Thank you ni undu wa guka nigetha mu grace this occasion ya kwamura ndungata ingi cia Ngai. Murathimo muno ni Ngai na mugicoka cikaro cianyu muthie na ngeithi cia PCA Ebenezer Parish. Nigwenda kumumenyithania na workers aitu ni turi na our youth and children mentor nigumuonete handu Winnie yako nje. Wako huko nju, tumsalimia tumpunga mkono hivi. That is our youth and children mentor Winnie. Nitore na evangelist wito Evangelist Paul Gitei. Thank you Paul. Nitore na administrator wito Olive Nyambura. Ako na huku nyuma. Na nitore na retired evangelist Gatere. Gushiria ne danoka. Na nitore na CAC session ya Ebenezer Parish members tafadhali tusimame. CAC session members a Ebenezer. Thank you. Ogwo niguo session yitu eigana.
thank you so much ni undu wa gwitikira guka murathimo muno ni Ngai. Ni turi na ofici ya session, turi na ofici ya session mwisho ria twina finance chair Elder Magi, ni turi na treasurer wito Elder James Wandimi, na tumahurire ruhi wega. Yes, thank you, that is better. Ni turi na pairing Elder Stanley Wambiri, twina session clerk Hafidh wa Masharia, na ni turi na moderator wa session Reverend Samuel Gitonga. Thank you. Na this juncture ni guria session ya Ebeneza tumire haha mbere nigetha to present rwimbo rwitu. Please elders. Bwana asifiwe. Tukwenda kuinira Ngai tumwire atunyite na guoko ona aria maratu join tumwire Ngai hamwe na inyue ni ekumutongoria na ni ekumwika wega o ta uria arugamite na ithui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone bega maundu mothe ni maguthira nowe ndugathira. Nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone wega maundu mothe ni maguthira nowe ndugathira. Ni wega Mwathani werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we gũkũmenyithia mathĩna
Bwana Yesu asifiwe. Situpigie succession makofi tena. We are so grateful for the succession choir. That is wonderful. Thank you, Elder Catherine, for reading as well. Hiyo ni choir njega na mwathani aturathime. Na at this point, gwenda welcome to Reverend Martin, to Reverend Gibson. And I want to welcome them and to give them just a moment to say hi, and then we'll proceed on. We start with Reverend Martin. Praise God. God is good all the time. May God bless you. Kabla mtukete amesema naitwa Reverend Martin Mwagi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nafanya kazi katika Peace Center, lakini pete yako ni Kebupe Hotel. Praise God. God is good. Moderator, with your permission, give me one thing to do. Msibatika abusimama. Hapa mimi si mgeni. Bwana sema, huyu mama na familia yake, we are very close friends. Tuko na kaa nao kabisa, tunakuwa na TPC kabisa. Praise God. Chairman. Hebu sema hata kama introduce. Bwana sema, lakini mtu you know what? The brother, because baba yake ndiye kidogo. Wakati wa kijana kidogo, tuko na kaa same place from there. Akanina, he was my mentor, so it's my close brother. May God bless him. Mungu abariki na vyema. Na baadaye mkete kibariki for some attachment yangu kwa wanafunzi wanakuwa ordained. May God bless you. Thank you. Let's appreciate Reverend Martin. Thank you very much. We thank God. So, as you turn, Reverend Gibson, and also your spouse, you can introduce, please. Moriega. In 1982, my wife Jean and I came to Kenya. We were sent out by the Presbyterian Church in Ireland, and we were asked to go and teach on the staff of what was then called the Pastoral Institute. I think you now call it the Lay Training Centre. We came not quite knowing what we were going to be exactly doing. We knew that we would be helping to train ministers and lay people, but just after we arrived, we were asked if we would start a program called Theological Education by Extension. Has anybody heard of it? Anybody done it? No? So we started that program in 1983, and this year your church is celebrating the 40th anniversary of the start of that program. We never envisaged when we started in 1983 that the TEE program would grow and develop as it has, but we rejoice in that, and we were very happy to be invited back to Kenya, where we love coming, to be part of the celebration of the TEE program.
So I bring you greetings from the Presbyterian Church in Ireland. And then some years ago, we were asked if we could form a partnership between this congregation and the congregation where we are now helping. I'm a retired minister, and we're helping in a congregation called Shore Street Congregation in Donaghadee. And for 10 years, we enjoyed a partnership with you. Some of you came to Ireland, and some of us came here to Kenya. So it's lovely for us to be back with you this morning, and we wish you God's blessing in now and in the years to come. So thank you for your welcome, and it's lovely to be with you this morning. Thank you very much. We are happy that you're back, and thank you for bringing greetings from Ireland. Thank you. All right, so First Lady, just say hi. Oh, sorry, before First Lady, we have Jane Gibson. Just come over, say hi. Bring greetings from Shore Street. Good morning. We're very happy to be back here with you again and to see some familiar faces and lots of new ones as well, I think. We do bring you greetings from Shore Street. We've had a lot of rain right across the UK and in Ireland especially. And we thought, oh, we're going to Kenya where it's warm and dry. And of course, when we got off the aeroplane, we could hardly get through the rain. The streets were flooded. So we thought, are we back in Ireland, or where is all this rain coming from? But anyway, no matter about the weather, it's lovely to be here, and especially to celebrate 40 years of TEE. It's wonderful as we talk to people here how much different people have appreciated it in different ways. And we had no idea how God was going to use that program. So we are here, I suppose, this time to really give thanks to God for all he has done through the TEE program. And we thank him for the way he has blessed all of us. Whether we're from Kenya or from Ireland, we're all part of the one body of Christ. And we're here today worshiping as one people together. And so we appreciate being here with you. Thank you very much. Thank you so very much, and you're welcome any other time. Kailimi, Kenya, your home. And this is your church. We are happy for you. So it's time for Ruth. Bwana asifiwe. Ndirona andu maikarite maraiga gutuna ngo fulani nigetha tuigue wega. Ndiwe kana wanoti uguo. Nindona our incoming elder Kagiri uria kuigite reke njarie tu na Gikuyu mwathani arogocwo ne honokete rucini rwa umuthi ningenete ni tondu wa Kristo kunjiga ndina kirigiriro kia muoyo na ni wega ati ni tukire nigetha twikire wira ndungata cia Ngai kiingira wira-ini na njire spouses ni murigo riu twagia iguru tutarari naguo mahoya ni tukuongerera the incoming spouses already aria magikoretwo kuo ni tuyuguo ni tukuongerera kuhoya ona kuhinga tondu ni twamurirwo ndungata thiini wa micii itu tumanyitirire na mahoya na nigetha Ngai wa muoyo amahotithie gutungata. Ngai amurathime. Thank you. So aria makuroragia now you are sorted. Niguo. Thank you very much. Leo nitugenda guthii na mbere na igongona ria nijitagwo Reverend Samuel Gitonga mwathani mwega ni muhonokia na turia mui every 5 years nigukoragwo na transfers, so nikuhanika gugu thiini wa kanitha wa PCA na nitwitikagira kwenda kwa Ngai na koguo mweri 17 tugakorwo na farewell, na mimi nawapenda sana na naombea na nitaendelea kuwaombea, si ni kweli? Thank you very much. Koguo nitukwenda guthii na mbere na igongona. Umuthi turi guku nigetha tugie na uhoro wa kwamura athuri a kanitha na kwenda kuga ati guteithio gwitu kumaga hari ritwa ria mwathani uria wombire iguru na thi, na ndiundu mwenyendete hari mwathani matuku mothe ma muoyo wakwa ni ndio nagire wega wake na nditwiragirie uhoro oku thiini wa nyumba yake. Rekei turugame nigetha tuhoe.
rekei tuhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, tondu ni utumite kanitha waku utuike gituro giaku guku thi, itikira kuonania hari ithuĩ ndungata ciaku riu tugomanite guku nyumba yaku, na utume ngoro citu ciende gukugoca na roho nama ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani Ngai mutheru na watha, tugukumburira ati ni tukuhiteirie tugakwihia we, ona tukehia andu ni turegaga kuhingia kwenda gwaku. Ciiraniro iria twaneranira hariwe ni twagaga gucihingia. Tuiguire tha Mwathani, tuohere mehia maitu mothe, ndugatuingate tume hariwe, na ndukanatuthengerie roho waku mutheru, na utuhe thayo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe, muheani wa iheo ciothe njega, kuona ati ni waheire kanitha waku atongoria atungatĩria kuheana uhoro waku na thakramenti ciaku, gwata athuri aria mangĩteithania nao wĩra-inĩ wa kũrĩithagia andũ rũru rwaku. Twagũthaitha utukore na tha ciaku na ututongorie na roho mutheru waku, niguo ũrĩa tũgwĩka rĩu utume ũthamaki waku ũrũme wega, na andũ aku maingĩhĩrwo ũthingu na wendani, na rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩgocagwo. Na tuhoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Rekei tuikare thi. Ningwenda kuria our session clerk na guka gututhomera maritwa maria mamuritwo na magetikirio ni session na presbytery nigetha matuike athuri a kanitha. So I want to give that opportunity to our clerk na nigetha thome ni magucoka moke haha na nigetha tuhote guthii na mbere. So session clerk. Nituri na Johnson Kagiri Dongo Kumatol, tuna Joseph Dirango Waithanje Kumatol. Yago kana spouse na spouse ikaruga thutha waku please. Spouse arugame thutha. Elias Njuguna kuma Baraka. Catherine Wageshi Ndongo kuma Baraka. Kelvin Msengao kuma Jakarada. Dr. Peterson Kariuki Mushemi. George Njoroge Kariuki. Priscilla Wangeshi Masharia. Situwapigie makofi tafadhali. Oh, Kevu. Aunanga mtu. Oh, dakora. But thank you. Anyway, nitwendete Kelvin na nituracokia ngatho ni Ngai kumuhe ikinya riu. Na thank you Baba Kevin and Mama Kevin. Nikuzeo? Nikuzeo muno. Thank you. We thank God. Na we congratulate you. Nigwitikira gwitwo ni Mwathani. We are so happy for you. Na niturahoya Ngai amurathime. And the spouses, may the Lord bless you. We are so proud of you. Nikumuhe support. Na gwitikira matuike ndungata cia Ngai thiini wa irungo ria athuri a kanitha. So nigwenda kuga endu akwa mutungatiri na athuri a succession ya Ebenezer no, I mean parish ino ito ya Ebenezer, ni monire ari wega kuongererwo athuri angi aguteithagia mawira ma kanitha ona kiama gia succession. Na yo presbytery ya Ruiru yarikia gwitikira uhoro ucio gugithurwo ndungata ici aya magwetwo maritwa mao ni session clerk. Na riri uhoro ucio ni hujanirio micii yothe ya parish ino
kumenyeke kana kwina kigiria gikonie meikarire ya andu aya kana witikio wao kiria kigiria mamurwo matuike athuri a kanitha. Na tondu gutiri kigiria kionanirio kiama gia gitua ndimamure mbere yanyu inyuothe marikia gucokia ciuria iria ndue ni kanitha matuike athuri a kanitha na ndimaingirie thiini wa succession ino ya PCA Ebenezer Parish. No riri rekei twambe tuigue uhoro wa athuri wa kanitha uria wandikitwo o tene ni athuri aria mari maithe ma kanitha wa Presbyterian atiri. Ta uria kanitha wa Yahudi wari na athuri a kirindi aria marithagia thiini waguo megwataniro na athinjiri Ngai ona Arawi, uguo noguo Kristo uria waheanire wathani thiini wa kanitha atuire andu amwe a kureithagia ruru rwake mari hamwe na atungatiri a uhoro wake akimahe hinya wa gwikaga uguo marikia gwitwo. Nio magireirwo ni kurutithanagia wira wa kanitha ucio wa kureithagia mena mutungatiri na atongoria acio nio metagwo athuri a kanitha. Na mawira ma athuri a kanitha ni maya makiria ni monanagia meikarire miega na kio kiria kigikenia Ngai na makamenyerera gukoragwo mahoya-ini ma kiumia. B ni mateithanagia na mutungatiri wira-ini wothe wa parish makimuteithia kureithia na gucerera ruru rwa kanitha na kugwatanagira hamwe wira wa succession. C ni mateithagia mutungatiri akiheana irio cia mwathani. And D ni matuaga mashira ma kanitha mari hamwe na mutungatiri. And E ni marumagirira succession ya kwao o hindi iria mangithurwo nio guthiaga ciama iria nene cia presbytery ona general assembly. And F ningi maundu-ini mothe no macaragia uria mangitwaraga andu na mbere uhoro-ini wa Ngai aria marithagia ningi magucagiririe andu angi metike Jesu Kristo na mamutue mwathani wao. Riu kwenda kuga nitucemanitie guku muthenya wa umuthe ritwa-ini ria mwathani witu Jesu Kristo uria we muthamaki na mutwe wa kanitha na uria uhaicite iguru na akahe andu iheo niguo mwiri wa Kristo ugacire. Tugacemania nigetha twamure andu aya matuike athuri a kanitha. Njuge ati kanitha uyu wa Presbyterian wa East Africa ukiruta wira uyu wa kwamurana ni ukumbura ati ni gicunji kimwe gia kanitha uria mutheru wa kundu guothe na kanitha uyu wa Presbyterian uthathayagia Ngai o uria umwe ithe muriu na roho mutheru na ugetikia uhoro uria mwega wa Ngai uria onanitie utugi wake na wendani wake naguo ati mwathani Jesu Kristo atwikire mundu agikua na akiriuka nigetha atuhonokie. Ugetikira ati nowe wako wathaga ari owe wiki mutwe waguo. Ningi ukehoka kiraniro gia kweruhio kwa roho mutheru ona gutongoragio niwe. Ukahujia uhoro wa kuoherwo mehia na gwitikirwo ni Ngai ni undu wa kwihoka Jesu Kristo na kiheo kia moyo uria utagathira. Na ukerutaniria gutindikagiriria uthamaki wa Ngai uyure thi yothe. Njuge kanitha uyu wa Presbyterian ni witikirite uhoro wa Ngai uria mwandike mandiko-ini ma kirikaniro kiria gia tene ona kiria kieru wati niguo watho wa gituri wa kuonaniriria uria andu magirirwo ni gwitikia ona gutura na ugetikia morutani magitina maria monanitie wihoko uria mugathoriko
maria marutĩtwo maandĩko-inĩ maria metagwo wĩtĩkio wa atũmwo na wĩtĩkio wa Nikea. Kũringana na ũmbũri ũcio, rĩu nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũcokia ciũria iria ici mwĩ mbere ya Ngai na mbere ya kanitha wa Kristo. Nĩngwenda kũũria ithuothe tũrũgame na igũrũ na nĩgetha moe mĩhĩtwa thĩinĩ wa irũngo rĩa ũthuri wa kanitha. Ngoria in singular, but you also answer as a person. I'll address each one of you. Kogwo mundu akuya niwe as a person, and na ngwitikia mwathani ni akumuhotithia. Weri ni witikitie ati mwathani Yesu Kristo nowe muhonokia waku na nowe mutwe uria wi iguru ria maundu mothe ma kanitha ariguo mwiri wake. Uga iniguo. Weri uhoro wa Ngai uria wandikitwo maro-ini metagwo kirikaniro kiria gia tene na kirikaniro kiria kieru ni witikitie ukoiga niguo uria watho uria utangikararika uria utumenyithagia maundu maria tubataragio ni gwitikia na uria tubatairio ni guikara. Muge niguo na noguo niguo. Thank you so much. Weri kanitha uyu ni witikirite muhoere na mwathanire waguo ukona ati maundu macio ni maganirie na uhoro wa Ngai na ni kuga na mati ni uria thikaga ni ciama ciaguo na urumagirire o maundu maria mangituma uture na uiguano. Weri ni ukwenda gutwika muthuri wa kiama wa kanitha uyu na ni ukuga na mati ni urirutaga wira ucio ona kio na urutage ukihokekaga na utakwirira. Weri ni ugatwika wa kuonagiriria andu aria angi ciiko iria njega na wathage mucio waku na andu aku wega ugeragie na njira ciothe gutuma kanitha wa mwathani Yesu Kristo na uthamaki wake uthiage ona mbere. Weri ni wetikira mohoro macio na uigani uri mekaga wihokete o uteithio wa Ngai ukimenyaga ni ukorio mo riria mwathani Yesu Kristo agoka hamwe na andu othe atheru na ukenda ugetikirwo niwe hindi iyo akoneka ali na unene. Ni kwenda kumoria maigiro question nigetha maturie maru na njurie athuri othe a kanitha a PCA na tungatiri ni tugukuhiriria haha tumathiururukirie. So ni nguria all the session members and then the ministers to come with me right here, and then I'll ask the session members to salute them. Agikorwo muthuri wa kanitha, let's salute them. On a spouse, just be closer to them. Just be closer to them. Nigetha athuri a kanitha mathiururukirie round. Na thank you very much. Aria mahotanĩirwo nĩ Ngai matua kũrũgama na kĩa ũthingu aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya toine mwathani aya matioe kuhotwo nĩ take toka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu aya matiũĩ gũtiganĩria manjia rũgendo matitiganagĩria aya mahana mwathani wao
nitaki aya mahana wathani wao aya matiũĩ kũhotwo nitaki. Nĩngũmoria maturie maru. Rekei tũhoe. Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we nĩwe wethurĩire kanitha na ũkĩũheherera roho waku mũtheru. Nĩwe wĩtaga andũ a kũhunjanagĩria ũhoro waku na kũheana thakramenti ciaku, ona andũ a gũtongoragia rũũru rwaku. Tondũ ũcio nĩ tũkũrehe mbere yaku andũ aya tũkwenda kwamũra wĩra wa ũthuri wa kanitha waku. Nĩ tũkũhoya atĩ ũmekĩre roho waku mũtheru nĩguo amahotithagie wĩra ũrĩa mwega metĩirwo. Wĩtĩkĩre atĩ mĩthiĩre yao ona mĩikarĩre yao ĩtuĩke o ĩrĩa yagĩrĩire atongoria a kanitha. Tũma maikarage marĩ atheru ngoro na magĩage na kĩo gĩa gũtambia ũthamaki waku. Ũtũme mũtũrĩre matũre marehokeku o nginya ithirĩro, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agoka onwo makaheo tanji ya ũnene ĩrĩa ĩtomaga. Wĩtĩkĩre maũndũ macio twagũthaitha Mwathani, na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na nĩngũria o tũrũgamĩte oro ũguo njũrie athuri aya maturĩtie maru marũgame. Nĩngũmoria marũgame, nitawauliza msimame. Na mũrũgamĩte ũguo nĩngwenda kumbũra rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa wĩ mũthamaki na mũtwe wa kanitha atĩ inyuĩ nĩ mwamũrwo matuĩka athuri a kanitha. Ningĩ nĩ ndamũtonya wĩra-inĩ ũcio mũtuĩte akũrutaga thĩinĩ wa parish ĩno ya Ebeneza, na nĩ ndahoya Ngai amũteithagie na wega wake mũkĩruta mawĩra macio mothe mwamũrĩrwo. And so the ministers, you are going to stretch our arms upon you. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe mũriũ ona roho mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ, gĩikaranie hamwe na inyuĩ, gĩtũranagie hamwe na inyuĩ. Ngai amũhotithie na amũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mũriũ ona rĩa roho mũtheru. Amen. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Njũrie kanitha no twambe tũikare thĩ tũtigwo na athuri a kanitha na ya marĩkia kwamũrwo. Na nĩngomba kũhe privilege. I'll give the privilege to ask the ministers. You're going to shake our hearts as a way of speaking blessings upon you. Tukoma tumahe atugeteri opportunity. So you'll come around, you will start from here. You start from the minister and then come that way. You can push this way. Ndĩratukania gĩthũngũ nĩ ũndũ wa mũrũ ithe witũ. Nĩtiguo? Nĩgetha ndagaikare arĩ nja. Ndĩraria gĩkũyũ nĩgetha ndĩraria gĩthũngũ nĩgetha rĩmwe ũkanyita ũrĩa tũrauga. What I'm saying, we're going to shake our hearts as you speak blessings upon them. All right. And so you start from here. And then praise team, kindly you can give us very good worship, concerning our ordination. And I'm sure the Lord will bless us. So you start from here. Thank you. May the Lord bless you and congratulations. Thank you very much. May the Lord bless you and congratulations. God bless you. May the Lord bless you. God bless you. We wish you well. Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria,
tuthiaga na mbere ni kwenda kwamba kuhe kanya your spouse niguo otukithaga umugeithie na spouse umwire hongera umwire congratulations no mwire ni uri muhoyagira tuthie riu about time ugeithie your spouse na you can hug no mwire congratulations. Thank you very much. Now you are church elders, thank you very much. And then after that ni kwenda ku extend the session members just to congratulate you. Pakumugeithia, I know they'll do it very fast. Nigetha tumugeithie just to tell you congratulations very fast as we sing. Na nigetha as we do that, I think you can kushiria tore. We are so many. I know we are so many, but I would want to kushiria. All right. No mufange elders somehow. Nigetha moke makimugeithagia on this way. Kaide no push this way. I know you are many. Nigetha tugeithio ni athuri a kanitha. Thank you. Na moge push hanini uguo nigetha tuge na round nene. Na tukumugeithia hamwe na spouses. Tukumugeithia hamwe na spouses. Moka mumanite thutha na spouse. Mokwambia haha hari mutukatiri moke oguo. All right. Elders not to fange kaundu very fast. Na tukuheo rwimbo tukika oguo. We congratulate you. Etiguo. Once more, now together with your spouse, you start. Actually, you can start right from there. Now that you can start from there. Okay, oguo. And then you make sure no get your elder, hamwe na spouse na ihanya to herebo praise team. Thank you. Thank you.
ukihe modo uhoti wothe na ugi wothe akugocage wambire thino no kiumba iguru na indo ciothe tuonaga na maitho ukihe modo uhoti wothe na ugi wothe akugocage we nowe wiki wagereire we nowe wiki goinamirira we nowe wiki monene waita ndakwambararia na ndakugosha. Tuhorere Mwathani Rohe. Thank you very much. Amen. Bwana asifiwe. So praise team mwifange ringi riu ni hindi njega tukibangaga uguo turebanga nigetha ma sign the formula, and I think you start from Dirango oguo your 2 copies you sign very fast and the clerk will be there, and I think Bob you can also assist nigetha as they marikia go sign, then we stamp very fast omwe, and then tukigoshaga they are going to do it very fast, and then from there tugucoka tumwire district iria bagukorwo magithie thiini wacio, and so we'll come to that. So praise team otuikarite othe uguo no tugocage Ngai. So they will be signing the formula very fast. All right. There are 2 copies each. Hallelujah, tokue mutharafa. Hallelujah, mutharafa ni mwega. Hallelujah, no nigene morito reria tukoigerera. Ciande ine citu. Okay, Bwana asifiwe. Kei turugame tugoce turugamite tiguo. Hey, please. So what do you need? Hallelujah, tokue mutharafa. Hallelujah, mutharafa ni mwega. Hallelujah, no nigene morito reria tukoigerera. Ciande ine citu. Hallelujah, hallelujah, tokue mutharafa. Hallelujah, mutharafa ni mwega. Hallelujah, no nigene morito reria tukoigerera. Ciande ine citu. Andu atatu rugendo-ini marorete iruga-ini mamenyete ni megukinya makuite mitharaba o mundu ari na wake na ningĩ nĩ mũritũ na rũgendo nĩ rũraihu na makĩria ritũ. Haleluya, haleluya, tũkue mũtharaba. Haleluya, haleluya, mũtharaba nĩ mwega. Haleluya, no ningĩ nĩ mũritũ rĩrĩa tũkũigĩrĩra ciande
tuikare thi hanini. Thank you praise team. Na muthio na mbere kuhariria migambo. Thank you so much. Koguo our elders, the newest elders, riu ni ma sign formula na mena copies cia formula. Na I wish you were able to project it. No ni kwendaga mathome. No umwe wao ni aguthoma handu-ini hothe because tutikina microphones enough. No umwe wao ndiye no urari prefect wanyu athome handu-ini. Formula for ordination, incorporation into eldership. I accept the confirmation of faith of this church, and I believe the fundamental doctrines of the Christian faith contained in Article 1 thus stated. The Presbyterian Church of East Africa is a part of the Holy Universal Church, worshiping God Almighty, all-wise and all-loving, in Trinity of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the same in substance, equal in power and glory, adoring the Father, infinite in majesty, of whom are all things. Confessing our Lord Jesus Christ, the eternal Son, made very man for our salvation, glorifying in his cross and resurrection and owing obedience to him as the head over all things to his church, trusting in the promised renewal and guidance of the Holy Spirit, proclaiming the forgiveness of sin and acceptance with God through faith in Christ and the gift of eternal life, and laboring for the advancement of the kingdom of God throughout the world. This church receives the word of God, which is contained in the scriptures of the Old and New Testament, as its supreme rule of faith and life, avows the fundamental doctrines of the Catholic universal faith founded thereon, and its interpretation and teaching thereof adheres to the guiding principle of the Protestant Reformation. Likewise, I acknowledge the Presbyterian Church government and the forms of worship customary used in PCEA to be agreeable to the word of God, and I will submit thereto and concur therewith. Also, I will observe that uniformity of worship and of administration of all public ordinances in this church is performed as allowed by the authority of the church. Subscribed by the undersigned this 5th day of November in the year 2023 before the Ebenezer Succession Rural Presbytery. Thank you. Amen. Makofi. Thank you. So, omwa ni assign the formula ni kira kirore na the details to go to thomero, and then you see the minister as a moderator wa session ni assign na session crack hadu ni session ni to assign na koguo we congratulate you mwathani amwe hinya na mwathani amurathime. Now with us ni moro na twina bafuku, as you can see elders manyitete na ndimorie you just raise nyito guo muraise guo haha twina practice and procedure niyo constitution ya kanitha, arafu twina church service book kana niyo tugaga prayer book. Koguo aya elder turamahe practice and procedure ni mare bible, koguo na rwimbo ni mare, so turona ni wega already ni megurire rwimbo na bible no runi tukumahe as a session practice and procedure na ifukuria mahoya. So not to mahe just give them on behalf of the CAC session. Thank you. Na tumahorero here. All right. Thank you very much. God bless you. God bless you. All right. Thank you very much. Naru tukite ogwo o turugamite o marugamite orogo. I want to invite Reverend Martin. He has a message ya kuria retraining kuria marathomagira, and he is given that copy to the necessary. You? Yes. It's your time. Praise God. God is good. Hallelujah. Kwa niaba ya PCA Center, takusoma this statement. To the newly ordained elders, PC Banana Parish, do the Parish Minister, from Reverend Martin Mwagi, cognizant and thanking, receive gifts and gifts. Please, on behalf of the PCA Center, I do congratulate you as well to express thanks to you for achieving this noble achievement. Despite the God's call, I do join the institution for you to be transformed as well as equipped to be effective to in the serving God as people.
The institution that speech in connection with speech Vanessa accusation for asking with speech in test center in setting forth due to the children to the institution. The institution trained as well as equipped to as noble, integrative, as well as effective holistic factors in serving God's people. The team is proceeded on well until you get graduated. At the Peace Retreat Center, issued certificates were added. Peace continue furthering the gospel by embracing as well as implementing the Great Commission, as noted in the book of Matthew 28, 16, 20. Other relevant texts as well as itself implement the mission and the vision of the body of Christ. The blessing of Almighty God, the Father, the Son, and Holy Spirit be upon you all and may you always. Amen. Amen. This copy go to praise God. A copy of this letter is go to DSC, Deputy Secretary General, the Director of Peace and Center, and the moderator of the President, and even the parish minister. May God bless you. Katika jina Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Thank you very much. Thank you. Thank you. So, Reverend Gibson, just your word for the elders, just a word. Tell them congratulations. Just come over, a word. Now they are newly ordained. I never quite know what I'm going to be asked to do here. But elders within our Presbyterian system play a very important role, because in my understanding, the minister is just the teaching elder among a community of elders. So your role is to keep him right, support him and encourage him, but also to reach out into your districts with love and care and compassion. And I pray that God will richly bless you as you carry out that duty. God bless. Thank you. Thank you very much. At this juncture, I want to invite Session Crack and get the Dome district area to the each one of them. Then get that to the Thank you, Mutugateri. We have Dr. Peterson, Elder Dr. Peterson Kariuki Mushemi from Ihigaine, Egokoro Agishefad, Mount Olive District. Ihigaine mwekomorogame hariamore. Ihigaine. All right. Here you are witness. Nigu omore aira. Ati atumo district ereko. Mount Olive. Elder Dr. Patrick Mushemi. Peterson Mushemi. Thank you very much. Yes. Congratulations. Thank you. Next. Twata district oko mwekuo mugakiugiriria tugakiigua mwekuo. And muraki welcome the new elder. Kwena Elder Kelvin Mse Ngao from Jacaranda egokoro akireithia Upper District. Aya Jacaranda Urugamai. Thank you. Good. That's the spirit. Right. Priscilla Wangeshi Masharia. Yeah, Elder Priscilla Wangeshi Masharia from Kitamayo, Egokoro Agishefad, Dayo District. Dayo. Kitamayo, Dayo District. Thank you so much. Yes. Elder Johnson Kagiri from Tol, Egokoro Agishefad, Bethsaida District. Bethsaida Tol, PCA. Thank you so much. Thank you. Elder Joseph Dirago Waidhaje from Tol, Egokoro Akireithia, Nazareth District. Nazareth, Tol. Thank you. Really, thank you. Yeah. Elder Catherine Wangeshi Kefue from Baraka, Egokoro Akireithia, Zayuni District. Haya, Baraka, Zayuni District. Thank you so much. Elder Elias Joroge Juguna from Baraka, Agokoro Akireithia, Salama District. Salama, Baraka District. Thank you. God bless you. Thank you. Good. From Baraka. Elder George Joroge Kariuki from Bukoyo, Agokoro Agishefad, Goshen District. Goshen District. Thank you. God bless you. Amen. So,
gutiri na elder utari na district ya rareithia itiguo so mwitikire tutungate na turute wira wa Ngai. Bwana asifiwe. We are so happy ni kanitha wa Kristo gukura on those districts, some of them are new na tukene ni Ngai urera thie giturathimaga. So nigetha turikiririe ndimwire once again congratulations. Mwathani amuheage hinya, mwathani amumagiriria. We are ready to support you and to walk with you, and also we work together na nigetha wira wa Ngai uthie na mbere. So be strong and of good courage. Bwana asifiwe. Riu nikwenda okay, maybe no jetikirie spouses no ndimwitikirie muikare hari ogwo. Arafu ni ndona session members ni mabanga iti, I think there are 8 of them. Nigetha they will now graduate from there to there. Very good. Na mananjera matanathi mena rwimbo marenda koina. All right. So nikumoria, you can you step right here and then you present your song. Okay, mena rwimbo nigetha now from there they'll have their places over there. All right. Who is your choir master? Bwana asifiwe. Watuweke mawiko maku. Mawiko maku Ngai. Jera shaku shaudiku na weroke kumoide. Otekago magegania anode hayonake. Derideria otokia anane Thank you. Tuwapige makofi mara tena wanapokuja. Karibuni sana. Tumakaribishe. Makugero, tumushoke mugero. So the team that was kogeraring
ĩrĩa ĩkũmũgĩraga timu ĩrĩa ĩkũmũgĩraga Ekojeta, ojetete mwadi, okajera digemo de made, ekuere modara pawakwa, umeduda na nego na moyo, egotoria, nejoe negotoria. Reketo dio doshi oge ni udo wa mathaa, but we want to thank you and appreciate the work that you are doing. Praise team. Tuguthie uhoro wa kwiheana na nitugutongorio ni Elder Magi Gitau. Thank you, Session Clerk. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Yes, God is good. I'm a witness. The fact that he has brought us. Riu niwa ni hida ringi ria wiheani na nitukuria kungikorwo kuri andu mena tithe kaindire no turie you stand up wakorwo ni wina tithe kana ni wikitie na mukuyu pay bill ni gwikirwo haria other congregations. I hope you have your pay bills on your walls. Tithe akorwo kuri andu mena tithe kaindire ukaina cio haha please. Na deacons nituguka nigetha kungikorwo kwina andu mena tithe matari a congregation ya mukuyu maikie basket ni ya kanitha. We have baskets for all the congregations. For mukuyu we have two. We will have two and one up there tall. We will have one here up one. Then the other congregations we have one here one up. Na sure the name marked, so kaidre mudu put the tithe, all the offering in your box. Mchungaji, pray for them, all those that who have tithe. Na korona wiketie, na pay bill, kaidre stand where you are, mchungaji. All right, kaiturugame tuhoe ni undu wa gicunji gia 10. Mwathani twacokia ngatho ni undu wa kwamura ndungata ciaku. Na thank you na ithuĩ nĩ gũtũteithia na ũgatũiguithia nĩ twagĩrĩire nĩ gũgũtĩa ona gũkũrutĩra igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. Thank you nĩ ndungata ci Mwathani wamũrĩte na rĩu Mwathani nĩ maiguĩte nĩ magũgũtĩa na nĩ magũkũgocithia na nĩ magũgũcokeria ngatho. Rathima indo ci Mwathani mararuta arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũrathime mawĩra ma moko mao nao Mwathani ũmahingũrĩre mĩrango ya wega na ũtugi waku. Noguo mareheana reke mone ũtonga mũingĩ, reke mone tha cia Ngai, ũtugi wa Kristo maingĩhĩrĩre na no matũre monaga na marahaga wega wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo kĩmeke wega ona indo ici mararuta ituĩke nĩ nyamũre nĩ cio ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Bless them and be with them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you. Mukoyo twĩkĩre tithe box-inĩ. Deacons kuma makanitha maitũ mothe kaidre pick the box, pick your basket. Deacons, hey, agagutinoka deacons umuthi. Ke twambĩrĩrie gũkũ mukoyo deacons atatũ hau please. No mwangĩthiĩ igũrũ nĩ wega. Tall. Kamurigo. Na basket icio iko igũrũ nĩ cia mukoyo.
congregation icio ingĩ mweterere baskets kuma congregation tall. Ndĩrona ndikoni ũmwe ihiga-inĩ Baraka ihiga-inĩ Jacks Kitamayo nĩ ndĩrona ihiga-inĩ I can see mũkũrũgama haha na ũmwe nĩ egũthiĩ igũrũ nĩ igĩrĩ yes na ndũkoe ĩtandĩkĩtwo mũkanitha wanyu Mũkũyũ Kitamayo kaidre check the paper Jacks kuja mtu wa Jakaranda bado naona kuna moja imebaki sababu moja itaenda juu igũrũ kũu igũrũ basket icio ikũu mũroreretwa please na ici igũkũ thĩ we need to Judea sijaona mtu wa Judea na rĩu twakiaga deacon tũgwĩta elder which is not good deacons kuma Judea ndionete ako wapi good wadani hena yanyu basket hau I don't know whether both are for Judea sioni hiyo ingine jina okay nĩtũkũbatara visitors na rĩu visitors tũkũnyitĩrwo nĩ amlos ndenyihĩtie mũno tungata ageni visitors tũkũnyitĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ amlos kama umetutembelea from any other parish other than Ebenezer parish kindly you will use the basket at the far end ndiwe kanogio kamwe noyo mutige gutuika squeezed sorry aya place team tuanze pande tete mwathi o katela ni demo le mame rekwere mudara fawakwa umeduda na nego na moyo nego toria netoe nego toria ota oria tesoa torire dagerera
so much. Nituthiete wega na niturareherwo ni aria mekuria iguru koguo nitukurugama nigetha tuhoe ni tondu wa iheo ici tugicokagiria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe iheo cia ndungata ndirari uguo nigetha aria me haria maraikuruka moke na wira uyu tondu ni mwega na ni muritu o toguo turaina ni tugutoria na tugukinyukia o tugitiraga maitho nigetha tuone mutuiti muturiithi mutuhonokia agiuka na wonoka no tugakena mwathani agocwo koguo tutikae gute kirigiriro tuturie mwihoko twitikitie Ngai. Thank you, Deacon from Tall. You have carried all the baskets. Let's pray together. Mighty and everlasting King, the Lord of Lords, once again we bow before thee. We adore and exalt your holy name for this blessed time that you have accorded each and every one of us. We are not taking it for granted that, Lord, you have seen us worth being servants in your vineyard. And above it all, you have blessed the works of our hands. You have blessed our businesses, our families, our farms. And this is why we have brought part of what you have given us into your holy sanctuary, that it may be used in ministering your word. All those who have spread their hands to give, we pray, Lord, that you continue blessing them. For those who desire to give, and for today they didn't have, we pray, mighty and everlasting King, that you open up your heavenly doors and shower their lives with the blessings. What we have before thee, we separate it from all that you have given us, that it may be used, that it may reach so many souls that are desperate wherever they are. For the sick, they be healed. And for those that are vulnerable in whichever way, Lord, may this offering be used to awaken their souls. This is our prayer of faith in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. God bless us all. Thank you, Elder Maggie, for that session. And we're going to have our readings of the day. The first reading coming from the book of Exodus, chapter number 18, from verse 12. The second one from book of Titus, chapter number 1. Ndari, 18, orara tuthomeragire haha, Elder Margaret Ngoge. Ndari 18 kutoka 18. Amen. Bwana asifiwe. Ithoma ritu ria mbere rikuma Thama. Exodus Thama 18 from 12 to 27. Thama 18 from 12 to 27. Rekei tuthome. Nake Jethro muthoni wa Musa akirehe kindu gia kurutira Ngai ihaki ria njino ona indo cia magongona maingi. Nake Haruni ona athuri aria angi othe a ciana cia Isiraeli magithie kurianira irio na muthoni wa ucio wa Musa membere ya Ngai. Na gugikinya atiri rucio ruru rungi Musa akiroka guikara thi acirire andu acio, nao magitinda marugamite marigiceirie Musa kuma rucini nginya o hwaini. Na riri muthoni wa Musa ona maundu mothe maria ekaga andu acio, akiuga atiri, undu uyu ureka na andu aya ri ni uriku? Ugiikara thi ari o we wiki, nao andu aya othe magitinda marugamite makurigiceirie kuma rucini o nginya o hwaini ni undu ki? Musa agikira muthoni wa atiri, ni undu andu aya mokaga kuri nie
matwire uria Ngai ekwenda, sorry. Na hindi iria mena kaundu mokaga kuri nie, ni nie ngamatwithania o maundu na mundu uria ungi, ngamamenyithia irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo ona mawatho make. Nake muthoniwe wa Musa akimwira atiri, undu uyu ureka ti mwega. Titheru weka uguo ni ukwiagia hinya we mwene, ona wagie andu aya winao hinya. Ni undu uhoro ucio ni ugakurituhira muno, ndungihota gutura wikaga undu ucio uri o wiki. 19 Riu ta ngithikiriria mugambo wakwa ngigutara, onake Ngai aroiga hamwe nawe. We mwene ri tura urugamirire andu aya mbere ya Ngai, na utwaragire Ngai maundu mao, na umarutage irira cia watho wa Ngai wa kurumirirwo ona mawatho make, ona umonagiririe mithiire iria magirirwo ni guthiaga nayo, ona wira uria magirirwo ni kuruta. 21 Ningi atiri, thiini wa andu aya ri mwithurirei andu amwe aria ahoti metigirite Ngai, na aria a uhoro wa ma, na aria mathurite kwamukira ihaki. Amutue anene gukira aria angi, niguo mamarorage na mathage andu ngiri o ngiri, na igana o igana, na 50 ona 10 22 Na ureke andu acio matwithanagie andu macira mao ma mahinda mothe, na gutwike ati undu o wothe uria waneneha makurehagire ariwe. Na riri maundu mothe maria manyinyi matuage cira wamo ario. Kungitwika uguo ri, we wahuthirirwo ni maundu, mutwaranie murigo ucio nao. 23 Ungika undu ucio, onake Ngai agwathe wikage oro uguo ri, hindi yo we wakihota gutura wi mwega, ona andu aya othe maya kuhota gucoka kwao na uhoreri. 24 Tondu ucio Musa akigwa mugambo wa muthoniwe, agitikira uhoro ucio, nake agika maundu macio mothe o ta uguo oigite. Musa agigithura andu aria ahoti kirindi-ini kia Israeli, akimatua anene na kuroraga andu niguo mamathe. Amwe mathage ngiri o ngiri, na angi igana o igana, na angi 50 na angi 10 26 Nao andu acio magatwithania andu macira mao ma mahinda mothe, maundu maria magia hinyari magatwarira Musa, na macira maria manyinyi matwithania ario. 27 na niyo ya mwisho. Nake Musa agikiririkanira na muthoniwe ethiere, nake agikiinuka bururi wao. Bwana asifiwe. Urio kumuthomagira ni Margaret Ngugi, na ni nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia. Bwana asifiwe kanisa. Ithoma ria keri turariona ibuku-ini ria Tito 1 Tito
Tito 1:5 nginya 9 tuguthoma. Riu ri gitumi kiria giatumire ngutige oku kirete ni ati utafaragire maundu maria matigaire matari matafarire, na uthurage o itura athuri umatue atabania akuo o ta uria ndatigire ndakwira. Mundu wa guthurwo ni atuike mundu utari ucuke, mundu uhikitie mutumia o umwe, ningi ari na ciana ciitikitie na itari kaundu ingithitakwo nako ni undu wa umaramari ona itari cia kurega watho. 7 tondu riri no muhaka murori wa maundu ma kanitha atuike mundu utari ucuke, ni undu niwe murori wa indo cia Ngai, na ndakanatuike muyathi kana murakari narua kana wa ngui iria ciumanaga na uriu kana muhuri andu kana muhahamiri indo na njira itagiriire. 8 ni kaba atuike mwendi gutugana na mwendi gwikana wega, mundu wina ugi wa ngoro na wi muthingu na mutheru na uria wigiragiriria meririria ma mwiri. 9 ya kurikia ningi ni ature arumagia uhoro uria wa kwihokeka ona uria uringaine na urutani uria urutanagwo, nigetha ahote kuhataniriria na urutani uria mwagiriru ona ahotage andu aria maukagirira. Ni ndamuthomera njitagwo mukabi wa ndungu na ndi muhonoku. Mwathani agocwo. Thank you. Athomi aitu eri ni ndu wa gututhomera na njira tukuigua na tukunyita. Tukwarahuka na nigetha tukirie mutohei wa kiugo, tuine rwimbo Jesu mutharaba wakwa, na nigetha tuheo kiugo. Baba wakwa riu ni ndeigerera ikire mwathani wakwa ona ngimagutiga nigukurumirira we Mwathani etikira wari hamwe na ithui, na ithui nitukwenda kuigua mugambo waku o toguo wamura ndungata ciaku, ona ithui turirikanie twina wira o mundu eteirwo niwe thiini wa kanitha waku mutheru, thiini wa Jesu Kristo nikio twahoya. Tuikare thi. Bwana Yesu asifiwe. Nikwenda gucokia ngatho nyingi kuri Ngai ni undu wa gutwe muthenya wa mwanya muno thiini wa parish itu ya Ebeneza, na Ngai gutwamurira ndungata ciake. We are so happy, we are so proud of you. Na njokie ngatho kuri session itu ya Ebeneza ona presbytery ya Ruiru ni gutuhe rutha nigetha twike uguo. I also want to appreciate Reverend Gibson again and also Reverend Martin. We are grateful, and the visiting elders. Thank you very much niguka. Ona makanitha maitu right all the way from Kitamayo, Higaini, Baraka, Judea, Tall na goko makanitha maitu mothe. Thank you very much. Na jitagwo Samuel Gitonga, mwathani mwega ni muhonokia. Gwenda huthire ndagika nini muno
na nitugwetete maundu maingi na njarie uhoro wa ati Ngai ni amuraga andu na kamatua ndungata ciake. Na ndirauga andu ngiuga there is the elders, ona ithui Ngai na njira iho ni atwamuraga nigetha tumutungate. Ngai kwamura andu ake. So God calling us and actually ordaining us. God calling us and assigning us responsibilities. Mwathani agatwita na agatwamura na agatwihokera mutungata. No muthi ni turakena ni undu wa kwamurirwo ndungata cia Ngai, the 8 elders, na ni undu tukaigua Ngai ni atuhete gitio kinene ni gutuongerera ndungata. Na toria moi thiini wa kanitha witu process ya kwamura athuri a kanitha ikoragwo iri na igoti ria succession na rutha rwa presbytery. Na ti horo koragwo uri munini, is a whole process. Na ni wira ukoragwo utari munini, ni wira munene, no tugacokia ngatho ni Ngai gwitikira gutuhe ndungata na magitikira kuoya wira wa Ngai. Na njuge thiini wa kanitha wa tene, in the early church, wira wa muthuri wa kanitha wari muno horo wa kumenyerera kanitha, uriithi wa kanitha, taking care of the church. Na ni maheagwo kana athuri a kanitha ni maheagwo wira wa kuriithia andu na ko mashokio horo-ini wa ma, correcting them not to fall away from the true doctrine. Matikaume horo-ini wa ma, no marumirire the approved church doctrine, marumirire horo wa ma. Na ni mamenyagirira ona aria mena mabataro matiganite, na thiini wa kirikaniro kiria gikuru na kirikaniro kieru ni tuonaga wira wa muthuri wa kanitha ari horo wa shepherding kana horo wa kureithia. Na Mwathani ni amamurite na nigetha matongorie, marutane, magitere ruru rwa Mwathani na mateithie members kana horo wa kanitha wa Kristo gukura kiroho. Kugo ni wira wa bata muno na nikio ni tura congratulate acio Mwathani arikia kwamura na tugotothomerwo thiini wa ithoma ria keri uria Musa tarirwo ni Jethro amure athuri a kanitha na nigetha mateithanie nake thiini wa wira. Musa ari agomerwo ni wira munene muno gutindaga macira-ini kuma rucini nginya hwaini, no ni atarirwo athuri a kanitha nigetha mateithanagie nake. Na ku kanitha witu ni urumagirira horo ucio na ningi tukarumirira horia Kristo ekire thiini wa kirikaniro kieru, na tukona na Paul akiandikira Tito ugo twathoma thiini wa ithoma ria keri ni aragweta maundu maria mendekithitio uhoro wa mundu uria twikaga muthuri wa kanitha. Na njuge athuri a kanitha ni abata muno thiini wa kanitha wa Kristo, na to muthi uguo tugwetire hindi ria tukumamuraga ni riu ni maheo wira munene muno gutigirira thiini wa district, thiini wa congregation, thiini wa parish, wira wa kanitha ni urathi na mbere ona kumenyerera muthiire ona mwathanire wa kanitha. Na me hamwe ni mamenyagirira congregation kana kanitha congregation, na hamwe na mutungatiri toria twagweta ni mamenyagirira horo wa worship na service to God, na maundu maria mangi tukugwetete horo wa irungo ria muthuri wa kanitha. Haria gwenda kugweta tondu no urie ini tondu ndikire mwamureta muthuri wa kanitha ri wira wakwa ni uriko gweteo maundu manini no nyende wira ucio murigenie nake mwire Ngai ni aragwitira utungata. Ngai kwamura andu, Ngai gwita andu na akamahe utungata. Na ha njuge yes, there are specific offices. Ni kwina ofisi ya mutungatiri, ni kwina ofisi ya muthuri wa kanitha, but all of us, our faith witikio witu ni ati turi atungati hamwe na Kristo. No haria aria makihokeirwo iheo na motungata matiganite, na we have no conflict. Ni Ngai kwa sign kana kahe andu wira, no umenye we uri guku na aria gitukorwo no thiini wa kanitha wa Ngai. Ngai ni atwitite na ni atwamurire motungata o haria uri ona kuria wikaraga, na hasa thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai haria uria akwamurire nigetha wike. Na ngerio horo wa kanitha na nyumba ya Ngai ndiradio horo wa mwiri wa Kristo unyite wega, the body of Christ. Kristo no amutwe na o mundu witu ni kiga. Bwana asifiwe. Ndukigeithio cio murigenio mwire wikiga kimwe giakwa. Uguo ni kuga ithuothe turi mwiri wa Kristo, na o mundu ni kiga kiria ki athuri ni kiga kimwe thiini wa mwiri wa Kristo. No ni kuri na ciiga ingi nyingi na mwiri ndungigacira na ndungikinyanira agikorwo kuri kiga kimwe kia mwiri ucio gitararuta wira wakio. Koguo hakuna sisi kutazamia ama kuangalia tu
aca onawe wikiga kimwe tondu kuri andu makoragwo makigwa magerio-ini makoragwo tu makirora mutungatiri kana makarora muthuri wa kanitha makarora deacon makarora mutongoria wa gikundi makarigwo ati onao ni atungati hamwe na atongoria acio. Bwana asifiwe. Koguo ithui turi atungati hamwe na athuri a kanitha, turi atungati hamwe na mutungatiri, turi atungati hamwe na atongoria thiini wa ikundi iria mamureirwo. Bwana asifiwe. Koguo ndire tuigue ithuothe, as much as the elders have been ordained, ona ithui, each one of us, you've been called and set apart for a specific mission in the house of God. Ona we mwitire utungata, kuri mahetwo murigo wa kuhoya, kuri mahetwo tana wa mwanya, hari mari utungata kuri ciana, kuri mari utungata kuri yuthi, kuri mari utungata ohoro wa guteithia andu aria akuru, different gifts, different ministries, different services, iheo cia mithemba na mithemba. Angianyu ni atarani, angianyu ni agucokaniriria, angianyu ni agusupport kanitha, no ane moni kuoya microphone ya hunjie, no ni wa mbere kwirutira kunene muno kuheana indo ciao ni undu wa wira wa Ngai. Hari mana tutuma tuthie mission work, taithire twathite Thika prison, ni twatumirwo ni amwe anyu through JPRC, and we were very happy. I think last year head ya Christmas amwaige kana aige anyu ni matutumire tuhe aria unfortunate tumahe irio na tukimahe nguo na ni nyuma tutumire aria ma donate makiheana indo ciao. Koguo utungata no mithemba mingi tokuoya microphone na togukorwo ri thiini wa position iho ona uri mutungati hamwe na aria mamuritwo thiini wa utungata. Bwana asifiwe. Riu koguo wambe witikire uyu ni mwiri wa Kristo, na tugaga ari mwiri wa Kristo. Umenye nyumba ino tucemanagia etagwo nyumba yake ya mahoya, ni hekaru ya Ngai, na no tugaga it is the bride of Christ. Kanitha wa Kristo ni muhiki wa Kristo. Koguo menyo nawe wina wira nigetha kanitha wa Kristo uthakare o toria muhiki ikaraga haririirie ni undu wa muthenya wa muhikania kana ni undu wa muthenya wa uhiki. Naguo kanitha niguo muhiki wake wa Kristo. Ndukiro cio murigainie wi muhiki wa Kristo. Riu no na menya muhiki no nginya ekwo itagwo manicure kana itagwo pedicure kana itagwo atia itagwo atia ine quality touch na maundu maria mangi mothe mekagwo agathakara agekirwo undercoat, I mean agekirwo agathondekwo agathakara nginya muthenya uhiki ndungimenya niwe na kwanza agacoka kehumba riu no arutire gatambaya nigetha kana gacungi nigetha umenye niwe bio, agacoka agekirwo butu, agacoka akagemio aria mekite uhiki na manathi uhiki ni maramenya uria ndirauga. So imagine uria muhiki agemagio na aroka gatene muno akandikirwo mundu kuma Friday akakuma Thursday, uguo process iyo yothe akaharirio nindu wa muthenya wake wa uhiki. Riu na ithui muhiki wa na we ona ni no nginya turute wira muhiki eke atia ageme. Ndukiro cio murigenie reke tugemie muhiki. Riu imagine Kristo nowe muhikania acoke akore tutiri turethamba Kristo nowe muhikania na tutiri tureka atia ona ndururekwo kiria ndururagemio nguo no irio turaga nacio wina maroro na gambut, I mean we uteharirie na muthenya uhiki ni ukinyire. So gwenda kuga Ngai ni atwamurite ithuothe no nginya tuthakarie kanitha wa Kristo, no nginya twetikire tugemie kanitha wa Kristo, na tutiri turakinya hau ni turakura nigetha tuhanane na Kristo. Bwana asifiwe. So kanitha ni mwiri wa Kristo na ni muhiki wa Kristo, na wira witu ni uriko na njira nguhi. Wira wa umwe witu kana ni mutungatiri kana ni muthuri wa kanitha kana ni we uri member kana we deacon kana uri mutongoria wa gikundi, wira umwe witu ni gukorwo tukiheana thiini wa nyumba ya Ngai. Wiheane, yani utuike muramati thiini wa nyumba ya Ngai, na nyumba ya Ngai ituragio ni aria mari ayo na itungatagwo ni aria mari arumiriri a nyumba iyo. Ituragio ni members na ithuothe mbere ya kuheo irungo riria uheagwo. In fact, this is a very good example. Tonigetha mundu atuike muthuri wa kanitha no nginya akorwo ari full member, itigwo arafu akorwo ni deacon. Hari maundu maria mendekithitio
na koguo mbere ndaya ona mutungatiri atukite mutungatiri ari full member no nginya uge kirathi okay kubatithio kuga kirathi maundu macio na okoro nginya mihitwa ni woete ya gwathikagira na kurumagirira mwathanire wa kiugo kia Ngai na kanitha wa Kristo. Riu wakinya handu hariho uria kwendekithitio ugagituo wa irungo riria waheo no ithuothe no nginya twitikire gukorwo turi aramati a nyumba ya Ngai. Ona we muramati, Bwana asifiwe, we muramati thini wa nyumba ya Ngai. Athuri a kanitha ni aramati, ona member we muramati, ni ithuĩ twi hamwe turamata nyumba ya Ngai. And so we require to become proactive and attend church regularly. Services chito, gwataniro chito, let's give ourselves to serve the church. Let's be stewards na tuhuthirwo ni Ngai guthakaria na kwagiria nyumba ya Ngai. Undu wa keri, all of us, 1 Thessalonians 5:17-18, pray continually. Ohoro wa kuhoya, kuhoera kanitha, kuhoyaga hamwe na kanitha, pray without ceasing in all circumstances and giving thanks to God. Ona we mwite, ona Ngai na kuhete wira wa kuhoya. Ithuĩ ta kanitha tuhoere bururi, tuhoere our president, tuhoere aria matari na hinya, tuhoere ona aria akuru. Ngai ni atuhete wira wa kuhoya. Bwana asifiwe. Ona nyumba ya Ngai etagwo nyumba yake ya kuhoya. To mutungatiri hoyaga na to muthuru wa kanitha hoyaga, ona ithuĩ tutuike ahoi Ngai. Bwana asifiwe. Now the Bible says at Thessaloniki 1:17 nginya 18, pray continually, pray without ceasing. No menyo na bururi ni tucothagiria turi kanitha, we got to stand on the gap and pray for the generations. Tuhoere bururi, tuhoere president, tuhoere maundu matiganite. As much as we put our complaints na maundu marĩa mangĩ tukwenda twĩkĩrwo matũũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ, but how much do we pray for the government? Nĩ wega tuhoere bururi na koguo nĩ tuhetwo wĩra wa kuhoya. Then number 3 is to fellowship. Wĩra ũrĩa Ngai akũhete we, make sure you are part of the fellowship. Na njĩra ĩmwe ya gwĩkĩra kanitha hinya nĩ kũnyitana na kanitha mahoya ma district. Hebu uliza yule mwenzake mmekaa pamoja na wewe na yeye, muulize, je, huwa unahudhuria maombi ya district? Kana na Gĩkũyũ ni uthiaga mahoya ma rũgongo. District nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Nĩ rũgongo rwanyu. District ni uthiaga mahoya ma rũgongo rwanyu. I mean your district, do you? Na kũrĩ matathiaga. Kuna wale hawaendi, they don't attend district fellowships. Now, we muitani Ngai or attend those district fellowships. On a fellowship kanitha-inĩ, on a fellowship, by the way, ni tukoragwo na fellowships cia kumanĩrĩria ona gũcerera arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao kana harĩa hangĩ na ibataro rĩa mwanya, we fellowship together. So please bring us fellowship. What about swallowship? All right. Nĩguo fellowship ĩtiguo. Nĩ wega kũnyitanĩra na ndungata cia Ngai. We live as a community. Tũrĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo and we are each other's keeper. Tumenyanĩrĩre, ũmenyerere na niĩ ngũmenyerera. Mũndũ ugaga I am because we are. Koguo tũrĩ a bata, tũrĩ mwĩrĩ wa Kristo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũrĩa ngugĩte, supporting the church programs. Nyitirĩra programs ya kanitha. Support the church programs. Hĩndĩ ĩrĩa twendekithio session ya ikanathi na yaruta programs of activities kana gĩkundi gĩa ikanathi maruta activities, it's good to support the programs. Thĩinĩ wa kanitha, congregation yanyu, gĩkundi, please let's support. Na kũrĩa kwĩna idea ĩngĩ, please add that idea. Rehe ũgĩ ũngĩ, bring more ideas. Let's support other than fighting. So, njũrie kĩũria gĩkĩ, I just want to surprise. I just want to summarize, kana ngwĩhie njuge, as members, Mwathani ni atwamũrĩte. As leaders, Ngai ni atwamũrĩte. No njoke njũrie members, tondũ ithuothe tũrĩ members a kanitha wa Kristo. Kĩũria nĩ gĩkĩ, what type of a member? Simuulize mwenzako pale, we member mũthemba ũrĩkũ? Mũrie. Na akwĩre thaa ici nĩ mũthemba ũrĩkũ? Hau nĩho ndenda kũrĩkia naho. What type of a member are you? Na nĩ mĩthemba ĩrĩ. There is fighter, opposition, or supportive. Itiguo. Kuri member ni akanitha no ni opposition. Niguo. PCA kana kanitha wa Kristo ndũrĩ kĩ? Opposition. So kama kuna party kuri kiama kanitha ndũrĩ opposition, please. Tondũ mũtwe no ni Kristo na ithuĩ tũrĩ ciĩga kĩ? Na ithuothe tũhũthagĩra kiugo gĩa Gĩkũyũ, tũrĩ amathi a muoyo, all of us.
So we member wa muthemba uriku? Do you support or just oppose? Na kuria ngamari kiheo muno o kaundu kerwo ni registrar kana ni chair ni wa mbere gwika atia. Please ndugetikire ku oppose. Be supportive to the Church of Jesus. Haya, are you an encourager or a discourager? Niwe kagira andu hinya kana ni kumoraga ngoro? By the way, tori ucio murigainie kana ni arehaga andu kanithaini kana ni kuma no murie kana ni kuma murie. Do you bring them? Tondu kuri angi moi fiu gute nduo wira wao ni kuingata gaka ndungihota ona kwaya yetu hii huwezi toshereka huku ma. Do you encourage or discourage people? Neiga na marimoka kanithani undu waku. How many people have you ever blocked? Neiga na wana rehe kanithaini through your initiative. Ukamasherera, ukamonia wendo wa Kristo, you disciple many, you witness the love of Christ, no kama rehe nyumba ya Ngai. Then on the flip side, neiga na manora kanithani undu waku. Taroro cio murigire nakio morore haha uguo morie. Neiga na manora kanithani undu wa. So do you encourage them or discourage them? Mundu agithirirwo ni nguo ri eka gwatia? Jira, mundu agithirirwo ni nguo eka gwatia? Good. Ndumurutaga ningi iria itigarite agathie eta gwatia? Ogeragia kumuhu. Na reke njuge kanitha ni thibitari. Sincerely, kanitha niki ni thibitari. No ti mukawa. Kanitha niki ni thibitari. Koguo tugetikira guoka andu matari, mena mathina, andu matarukiirwo kiroho, andu oria mahana, please leke moke thibitari. Na ndukanaingate mundu mwire guku ndungiiganira, guku ndungiheo giti, guku please, ino niki ni thibitari. Na mokaga mahunyukite kuma kwa Bwana sifiwe. Please tukanaingate. Guku nikuo mokaga rehabilitation, for reconciliation, for restoration. Angiona mokaga makinya uguo ikarira giti akambia guconga. Eni. Tondu guku nikuo kaga kuonana ki toro itiguo. Rugicoka utindio kimwira ukaga gukoma kanitha-ini we takiui. Guku nikuonagira ki. Koguo nyumba ya Ngai ni ta thibitari. Koguo nduko wona mundu agicunga, please ndugatinde ukimukoma kana ukimuhuthira ta for example ati angi ugitindaga magicunga aca we ndui kana ni uguurio kana Ngai wa maringira kiama mona ki toro tondu matiwo. Yes, koguo nduka discourage andu, just encourage them. Ona aria turauga matiagiriire reke moke ki nyumba ya Ngai. Na nä ko Jesu nä må ru må tumia na akorä rwo akä hia nä må må ä angä ahå rirwo mahiga Jesu akĩonaga kũringana na watho. No Jesu amerire må ndå tarä weka atä a athuri acio mathire kå ao matiarä a Rũirũ na matiarä a Kĩambu kwao kwarĩ o kũu kwarĩ kwao, so at least gũkũ nĩ kwegega. So tuge ona mundu akorwo ni ahititie, please mucokererie. Mundu ahuragwo agicokagio na ki na nyumba. Bwana asifiwe. So another type, are you available or absent? Kuri member ndagoka mahoya, ahoyaga na apology, na ukaga mucemanio na ki na apology. Watu ani guthurano agathurana na ki na apology ndiciraga itiguo. Please okorwo ni kiama-ini kana gikundi-ini kana on a congregation kana district, please be available. Ndugatike uti hindi wonekaga no kai kuri kundu tatiraga no wira wa Ngai ni utiraga. Please ndugatire, be available. The other question, are you a spectator or a participant? Uri mwiroreri kana uri umwe wa aria mararuta wira? Ona rimwe ndi uragia atiriri wira uyu wothe ni itemi riakwa ni ririku? Wira uyu wothe, for example, the service of today, and I thank God, thank you EVC, na ngiona athuri a kanitha na ithuothe, I want to thank all of us. Nera marahoire service ino, na aria mahoyagira services thiini wa makanitha maitu, na aria matungataga na njira nyingi. Thank you very much. Na tuthie na mbere nigetha tuturie wira wa Ngai. We hoyagira mutungatiri, thank you very much. We hoyagira muthuri wa kanitha, thank you very much. To all of us, we are participants.
turi atungati hamwe na nyumba ya Ngai. So are you then joyful or jealous, positive or negative, appreciative or criticizing all the time? May God help us. Na ngirikia njuge Ngai ni atuhe ihinda riega otogwo ndungata cia Ngai mamurwo. We have Elder Johnson, Elder Joseph, Elder Arias, Elder Catherine, Elder Kevin, Elder Priscilla, Elder George na Elder Dr. Peterson. Otogwo mamurwo umenyo nawe Ngai ni arakuririkania gwitwo gwaku. Na umenye members of the PCA gutiri mundu tari wa mwihitwa kana ni ukibatithio kana hindi ya confirmation kana hindi ya kuhikania haya kana hindi ya guthurwo mutongoria kana hindi ya commissioning kana ni guild kana PCMF kana church school kana brigade. I mean PCA turi andu amwe hitwa. Koguo menye ithuĩ ni turaririkanio uhoro wa kwiyamurira Ngai otogwo ndungata cia Ngai meyamurira wira wa Ngai ona ithuĩ reke ituririkane ni twamuritwo ni Ngai. Na hati kwirorera Musa akiruta wira reke ituruta wira hamwe na Musa. Na koguo tunyitirire ndungata cia Ngai, tunyitirire atongoria, tumahoere, tuhoe hamwe nao ona tunyitirire wira wa Ngai. Bwana asifiwe. Reke iturugame. Thank you Mwathani guturirikania ni utwamurite na ugatwita ona hamwe na elders, hamwe na atungatiri, hamwe na aria angi wamurite maria kanitha waku. Lord, we want to be the best members. We want to be the best uhoro-ini wa kunyitirira wira wa Ngai, gutwika aramati a wira wa Ngai. Help us to be faithful stewards. Help us to be servants in humility, to accept to serve you. Tugate Mwathani na kwenyihia kunene. Thank you for giving us ono tugata omundu witu thiini wa nyumba ya Ngai. Ni undu umwe witu, priesthood of all believers. Omwe witu ni mutugati hamwe nawe thiini wa nyumba yaku theru. And Lord, you pray turirikanie gwitwo gwito. Turirikanie uria Mwathani utwite a kanitha waku. Na turiithie hamwe na ndungata ciaku ruru ruria utwihokeire. Mwathani ta kanitha waku ni ututwite utheri wa thi, ni ututwite ciumbe wa thi. Tuhe Mwathani gutungata ona kuhoya ona gwika maundu maria ukwenda twike, kuhunjia ngumo njega ya Kristo, kurugama mwanya-ini ni undu wa bururi, kurugama mwanya-ini ni undu aria matari na hinya. Tuhuthire gutwika thibitari, turehage uhonania thiini wa nyumba ya Ngai. Na wandu aria aingi moka thiini wa nyumba ino na nyumba citu kanitha kuria tuthiaga magiage na uhonania. And so help us to have our priorities right. Kuria tukoretwo Mwathani tutagukora kwagirire, Mwathani utwerekere. Na kuma umuthi turirikanie mehitwa itu ya kubatithio gwitu, ya kuigirirwo moko, ya kuigirio giathi-ini, angi mehitwa mingi twanoya ikonine na kanitha waku na kwamurwo gwitu. Turirikanie Jehova nigetha twathikage niwe. Na twi Ngai wi mwihokeku, wira witu ria tunogagia naguo tukirutaga tunyitirira Mwathani ti wira wa tuhu. Wira tugagira kirathimo na Bwana utakuwa pamoja nasi. Endelea Bwana kututia nguvu, ewe Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu mwema. We give you praise and glory. Thank you, Father, for being with us. Thank you for the wonderful and colorful ordination ceremony. We give you praise. Ona idio gitwamuraga no gituhotithagia. Lord, revive us again. Tutwike atungati. Tunyitirire district citu, ona congregations citu. Ona weheani witu wa gicunji gia 10 na mihothi. Tuheanage na wihokeku. Tuheanage tuyendeire. Tuheanage na wendo. Ningi tutambie wendo wa mutharaba wa Kristo. Tuteithie Mwathani. Wihoere ndagika imwe, just pray for yourself ndagika imwe. Ira Mwathani nani nyamura, Mwathani gutungatage. Ira Mwathani ndeithio nani kuyamburira gutungatage. Mwathani heo cia gutungataga. God, revive me. Help me, oh God. Make me a steward. I want to be available. I want to be supportive. I want to be an encourager. I want to be part and parcel of the body of Christ. Gwenda gukorwo ndi supportive thiini wa mwiri wa Jesu. Thank you so much. Igua mahoya maitu. Thank you, Lord. Agikorwo ndurwetekera Mwathani tukirikia na ndikwenda kwira Mwathani akuhonokie, I want to give you an opportunity. You've never accepted Christ as Lord and Savior of your life. As we finish, I want to give you this chance so that you may receive Christ. Ndikwenda kwira Mwathani akuhonokie tukirikia. Nduru wahonoka na ndikwenda kuigua Mwathani nikwenda udekere mehia makwa uhonokie. Kana no wahonokete ugicoka na thutha na namwambia Bwana nisaidie kutoka leo nataka kukurudia.
naweza kupatia nafasi ili Kristo akuokoe. Uko pale, unaweza inua mkono wako juu ili tuombe na Kristo atakuokoa. Wewe utari wahonoka na ni kwenda kwira Mwathani akuhonokie. Tugakena muno muno Tuahirio gũcoka kwa Ng'ana tũtũũre nake ũhonokia tene ona tene. Tugakena mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ng'ana tũtũũre nake ũhonokia tene ona tene. reke itoe. Mwathani, thengio nĩ gũtwĩta na ũgatwĩta nĩgetha ũtũhonokie. Ngai nĩ wĩtĩte ũmwe witũ mbere ndaya tũgĩe ngwatanĩro nawe, ningĩ ũgacoka ũgatwĩta nĩgetha tũgũtungate, ũgatũhe motungata nyũmba yaku o toguo wahe athuri a kanitha ũtungata. Ona ithuothe gũtarĩ mũndũ ũtigĩtwo na thutha. Ngai nĩ ũratwĩta tuiguithanie nawe, tũgĩe ngwatanĩro njega nawe, ningĩ tũgũtungatage thĩinĩ wa nyũmba yaku theru. Tũigũrũkĩrie iheo ciaku Mwathani, no tũhotithie gũkorwo tũrĩ aramati ega a wĩra waku, kana nĩ ikundi-inĩ, kana nĩ congregations, kana nĩ district-inĩ. Tũkana Mwathani korwo tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa wĩra waku mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ, ona rĩa Roho Mũtheru. God bless you. Thank you very much, na tucokerie Mwathani ngatho. Tuthiĩte tũrĩkĩtie. Nĩ ndĩraririkanio nĩ tũrĩ na PCMF, na no njũrie na ihanya officials a PCMF, onokorwo mũtirĩ na uniform, just come. Tukwenda kũhoya nĩ ũndũ wa PCMF nĩgetha tucoke tũrĩkie thĩinĩ wa service ĩno. So PCMF no ndĩmũrie mũke, kana ũrĩ na uniform kana ndũrĩ, if you are an official or congregation yothe, just come over. Thank you very much. Na arĩa mũkĩrĩ na uniform, we want to mention something about PCMF. No kuma ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũ-launch kiumia gĩa PCMF, na nĩ tondũ nĩ magũkorwo na kiumia gĩothe, koguo ti maũndũ maingĩ tũkũgweta. We just want to declare atĩ nĩ twambia kiumia gitũ gĩa PCMF na tũhoe ndungata cia Ngai amarathime. Thank you very much. Ona gĩkorwo ũrĩ official gũkũ na ndũrĩ na uniform na ũrĩ official wa PCMF, you can also join us na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na njuge kiumia gĩkĩ gĩothe thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA nĩ tũrambĩrĩria mũtaratara wa gũkũngũĩra mĩaka 50 kuma hĩndĩ ĩrĩa PCMF yambĩrĩirie. Nĩ tũkorwo tũgĩtarĩria ũhoro ũcio, we are celebrating. Na harĩ maũndũ maingĩ mũno mendekithĩtio ũhoro wa hĩndĩ ĩno as we celebrate 50 years. Na nĩ tũkũmenyithio makĩria nĩ PCMF. We have our patron here and the officials are here. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ magũtwĩra makĩria ũhoro wa kiumia gĩa PCMF, na nĩ magatũtarĩria makĩria ũhoro wa maũndũ marĩa magũkorwo magĩka, ona to rĩu ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere gwĩka as we celebrate the 50 years, the 50 years. Na koguo nĩ tũkwenda kũhoya ithuothe to join ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra PCMF, na ona makĩaria ũhoro wa muoroto wao, ona thimu ya mwaka ũyũ, maũndũ macio mothe nĩ magũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ. Nyende kũria kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa kiumia gĩa PCMF. Na reke tũhoe. Mwathani, tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩa PCMF, tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ nĩ wamũrĩte ũndũ ũyũ Mwathani wĩkwo nĩ ũndũ wa kanitha waku, kũgĩa na kiumia kĩa arũme na nĩgetha matungate
na thank you nĩ ũndũ wa their vision, their mission, their motto ĩrĩa mehĩtĩte nĩ makwenda gũtũra matungataga na ũrĩa mainaga akiniita nitaitika. Tunaomba Bwana kutakuwa na wiki nzuri sasa wanapoenenda kuanzia sasa leo na kesho mpaka Jumapili, wanapokuwa na wiki nzuri ya PCMF. We pray that you guide them. Mwathani umarathime. Thank you for the officials and all our congregations. Na turahoya thĩinĩ wa parish itũ program ĩno ĩkorwo ĩrĩ njega in every congregation. Ona ũhoro wa gũcera, ona ũhoro wa gũtungata mĩciĩ itũ, ona ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, ona ũhoro wa gũcelebrate mĩaka 50 na motungata mwana mothe Mwathani ũtũhete. We want to be like Jesus. Mwathani hotithie PCMF magĩthiĩ gũtungata na nĩgetha Mwathani matungate mena ũrũme na mena hinya. Itikira Mwathani kũmatongoria. Thank you for our patrons. Thank you for our officials. Umahotithie. And we want to have a wonderful and a blessed PCMF week. Na climax ya Sunday gakorwo so wonderful. Gakorwo njega muno. And so we commit them moko-inĩ maku nĩgetha marathime na matongorie as they continue further to follow up on the program. Rosho na matuko mothe mari mbere itu, guide them Jesus and encourage them. And that through men we reach to so many men out there. We preach the gospel. We become light of the world. Na Mwathani mahũthĩrwo maitĩrĩrie hinya waku na nĩgetha matuke ndungata ciaku njega cia gũkinyĩrĩra andũ aingĩ, especially arũme na arĩa angĩ othe marĩ matũũra maitũ makinyĩrwo nĩ wega wa Ngai. Mwathani umarathime no mamũrĩra wĩra ũyũ Mwathani ũyũ mbere ya kiumia gĩkĩ ona matukũ magũka na tũgaũcokeria ngatho nĩ mĩaka 50 ĩrĩa kanitha witũ ũkoretwo wĩna the PCMF standing committee, and we thank you na maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩka. Lord, guide us na nĩgetha to celebrate na tũkenere wega waku na kũhetũkĩra kũrĩ ũtungata ũyũ Mwathani aingĩ mamenyane nawe ona makwĩhoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. May God bless you. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you very much. Amen. Thank you. So nitugenda kuhe ngeithi ageni aitu from I know tukumete different places hari ageni ya congregations within Ebenezer na hena ageni aitu kuma Jaya Parish. Please muthie na ngeithi cia PC Ebenezer Parish. Mwathani amurathime muno ndu akuheana na guka ona families cia elders cio mamurwo. May God bless you. Na the spouses na ciana cianyu na aria mwitanitio nao, and I know after this as you celebrate tukumuhoera kirathimo kia Ngai. Mwathani atũre mwikaga wega. We also want to pass our greetings to Reverend Gibson. Thank you very much. Once you travel back that time, we send you our greetings. And also Reverend Martin, may God bless you. And also very good, he's also asking to heane Gevishia, the past moderator, na no kore to director wa retraining, Korea elders marathomagira, the very Reverend Dr. Julius Mwamba. Nitukumuhe ngeithi. So twarire our past moderator, thank you very much. Na Mwathani atũrathime ithuothe. Once again, thank you very much our session members and all of us. We are so grateful. Hata ikorwo hena ũndũ ũngĩndariganĩrwo session crack, we just want to say the benediction. Tukwenda kũrĩkia na kĩrathimo. Rekei tũrũgame tũrĩkie na kĩrathimo. Mwathani twacokia ngatho. Thank you for giving us a wonderful service since the beginning and now as we come to the conclusion. We are so happy for all of us. Rathima ageni aitu, rathima arata aitu, bless Reverend Gibson, bless Reverend Martin, and all of us and our families. And after this, Lord, as we go to celebrate and as we go to do very other duties, Mwathani twarana hamwe na ithuĩ. We thank you for this wonderful week. Rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo. Thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩkĩo twahoya. Rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo. Nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake Jesu Kristo Mwathani witũ. Kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩikaranagie hamwe na inyuĩ na gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu na mawĩra-inĩ manyu rĩu nginya tene ona tene. Amen. God bless you.
na nitukugoca Ngai ni undu wa gutuhe mahinda mega tumwendere kiumia kiega gia kirathimo na nitugucokia Bible verse na rwimbo tuende kwa Yesu minawe na tugucoka tutongorio ni ifuku ni Bible. The newly ordained elders plus the spouses marumirire kirikaniro, elders aya angi marumirire turigiririe na tungatiri. Tukurugama nigetha tuine tuende kwa Yesu mimi nawe.